Rũhonge rwa ukuui-ini rũkoragwo rũkĩnyita itemi inene harĩ ũtonga wa bũrũri, ukuui-ini wa andũ hamwe na mĩrigo. No kwa ihinda iraya rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania na njĩra nene. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ Simon Kimutai, baita ĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩrehe harĩ ũtonga wa bũrũri ĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ kumana na ciĩko cia ungumania, ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngĩrĩirie kuongereka kwa mĩtino ya barabara. Corruption has contributed to high operating costs, reduced profit margins, inefficiencies along the value chain, and in extreme cases, injury or loss of life. Kimutai agĩkuruhania borithi ya traffic kũrĩa ongereire atĩ makoretwo makĩoya mbeca kuma kũrĩ ene ngari na ũndũ ũyũ ũhanĩte o ta mũtugo. It is most unfortunate that the culture of toa kitu kidogo has become palatable and acceptable as compared to adherence to the rule of law. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie mũnene wa borithi Hilary Mutyambai kũnyihia namba ya nyambo barabara-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% hamwe na ceceni cia gũthima ũritũ wa mĩrigo nĩguo kũnina ciĩko cia ungumania iria cikoragwo cigĩtwarithio na mbere na njĩra ya hitho. We, the leaders of the transport sector, call upon the Office of the Inspector General and all agencies tasked with the fight on corruption to put an end to the existence of these cartels that continue to wreak havoc within the transport system and across the country once and for all. Na nĩguo gũkinyanĩria maya mothe, rũhonge rwa kũramata barabara NTSA nĩ rũthing'ĩrĩirio gũkorwo na wũigĩrĩki barabara-inĩ na makĩria ũheani-inĩ wa marũa ma ũtwarithia wa ngari. Gũkũ ahũthĩri a barabara makĩũrio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia ciĩko ici barabara-inĩ. Indeed, it is possible to have a corruption-free sector, but this can only be achieved through an intentional collective resolve by all of us. Angĩkorwo mendekithia ma gĩkundi gĩkĩ no makorwo makĩrutithio wĩra, ciĩko cia ungumania no cikorwo cikĩhuka kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa KRA.